Karibu sana mutungatiri, karibu sana counselor, karibu sana mutarani. Ngofia we wa nyingi de wa ngofia nyingi wa ngofia nyingi thengi muno nengenete ne gukorwa guku wa Kiheo TV nigetha na tuhote kwaraniria maritwa makwa njitagwo mutungatiri Sami Thuku wa Wachira, hujagia na kanitha wa Fellowship Beyond Church International twi haria Kirigiti kung'ethanira na kiharo gia Kirigiti Stadium, Kirigiti International Stadium, twi hau naho tukoragwo na ndikire mutarani, ndutaga wira wa utarani na makiria ndutaga wira na thukuru wa NIBS Technical College haria Ruiru, na mahinda maingi turutaga wira uyu wa gutara ciana, gutara mbeu njithi uhoro wigie mathomo na uhoro wigie kugia na githomo kina wigiririki na nigenete ne guka guku muthenya wa muthi nigetha tuhote kwariria maundu maya ma kugiriria andu gukorwo makiruta muoyo tondu ni ukumenya turaikara thiini wa matuku mena mogwati maingi muno na matuku mena maundu maingi na pressure cia muturire na ona andu magagikorwo ni maingirire maundu-ini matiganite ugakora andu ni mathire nginya magĩa na mĩtangĩko ya kĩmeciria na maundu macio mothe magachangia andu gukorwo makiruta muoyo ni kuri na maundu maingi muno matumaga andu makinye hau ha kwenda kwiruta muoyo na no wega no muthi tugikiaririria nigetha ona mwiroreri amenye kiria gitumaga andu aingi makinye hau ha gutua matua ati ni no nyende gutinia muturire wakwa na no nyende gukinya handu njigwe ndire ho. Na kindu kia mbere kiria gitumaga andu maingire thiini wa kwenda kwiruta muoyo ni kindu gitagwo mitangiko ya kimeciria na githungu tumitaga depression kana mental illness. Ugakora mundu ucio naingira thiini wa depression kana naingira thiini wa deep anxiety, akaigua muturire wake ni ukinyire handu no ende kunina tondu ni araigua mitangiko ya kimeciria na igua ndari kundu angiona uteithio, akaigua ihita atangihota kuma thiini wa kiundu kiu. No anxiety tumaga wone ta ndire na handu hangi ngihota kuona uteithio, ndire handu hangi ngihota ona ndire mundu ngihota kwariria, ugakinya handu ukona muturire nduri na bata. Na depression no yumane na maundu maingi muno, no yumane na maundu ma kiwira, yumane na maundu ma relationships, ona gutigana kwa mundu na uria ungi. Andu na maingiraga thiini wa depression kwaga mbeca, tariu turaikara thiini wa matuko mena mathina maingi muno economically, ugakora wina mabataro maingi muno marabatara mbeca no mapato maria urona matira kuigana. Wina ciana ikurorete iguru, wina ciana irathoma, wina nyumba urariha, landlord ni ucio neragwitia mbeca, wina fare urariha, wina maundu maingi muno makurorete iguru na ugakora hihi ndurahota gukinyaniria maundu macio mothe na hihi no wone hihi tari we wagiciarirwo ukionage mathina, ugakiona handu handindikana na mathina maya mothe ni magutindikire muno ri depression ikaingira no kwana mundu ucio hihi ni eciria atangihota kuruta muoyo wake. Undu ungi utumaga andu maikinya handu ha kwenda kwiruta muoyo ni drug and substance abuse. Ugakora andu aingi ni maraingira thiini wa substance abuses, kana mundu akona na huthira dawa cia kulefia kana nera abuse dawa tondu tukiaragia horo wa in counseling we talk about abuse na njira nyingi kuri andu makiabuse gakinya dawa ile cia prescription to riria wanyua njohi kana riria wanyua dawa cia kulefia ona dawa ici ingi ni abusagwo. Tariu ngithie thiini wa thi cia na nja ona guku Kenya kuri andu makiabusaga dawa cia mithemba fulani hihi nigetha mundu aigue kaundu karia angenda kuigua kana hihi kuhoreria kaundu karia angenda kuhoreria thiini wa kiria mwiri wake atekugerera kuri ndagitari. No koraga substance abuse no ikinya handu igukinyie handu ha kuigua we hopeless. Tariu ndiragia na andu anake haria Kirigiti, ugakora mwanake ni anyuire njohi biu yakinya muthia. Tariu Sunday ndamukirire mwanake wokite anyite akuite TV yake oguo na moko arorete kumiendia no kiria kiriraga akiugaga nie pastor ona waga kundeithia ndi uri ingika TV eno ndiete kumiendia nigetha nyone gia kunywa tondu ndaramirwo ni gutiga njohi. Na warora mundu ucio desperation iria enayo tondu neingirire thiini wa kaundu ambiririe hihi tari o ithako kana tari o mwago arona no gatagati ga guthi na mbere na mwago kiuthi gikimugaruruka riu agikorwo ti mwago aretha ni survival aretha
aretha survival anywe njohi nigetha ahote guikara muturire nomo na kiundu kiu nikiraga frustration tondu duranywa ni tondu wa kwenda kana durahuthira ndawa icio ni tondu wa kwenda ureka uguo nigetha uhote guikara muturire nomo waga kunywa ukambiria kugia na withdrawal symptoms kana ukambiria kugia na reactions tondu mwire niguo ra demand riu na mundu anakinya hau akoragwo ari very hopeless akaigwa hihi takinyete muthia na hihi ni wabagia kuona tendencies cia mundu ucio kwenda kwiruta muoyo. Undu ucio ungi ni abuse. Andu managerera abuse cia mithemba mingi, either ni physical abuse, hii mundu ni agire na accident kana hii mundu akigia na incapacitation na ndangihota kuma hari ari akonaga hii muturire wake no warugamire akona ndari na kiene. Yeah, those people aria magikoragwo me differently abled no akinya handu hii oneta muturire wake utari na kiene kana hihi angiaga kuona kugia na that psychosocial support kuma kuri aria mamurigiceirie kana hihi mundu anakigerera abuse either emotionally kuri andu maki abuse agwo emotionally ogoro hihi ni muthuri kana hihi ni mutumia kana hihi ni muiretu kana mwanake kana ona mwana agikura agakura agereire a lot of abuse agatura hihi the primary caregivers matiramu affirm kana matiramuonia ena bata thini wa muturire uyu kuri aciari magikoragwo guo hindi ciothe no kwira mwana wewe ng'ombe wewe mburi we otoketie we angaki maundu macio mwana agakura agetikitie they are not good enough na no akuri ari na trauma kiona kana ya kuhurwo twanona ciana ona thini wa mitambo ino itu ukona hi muciari ni tondu wa pressure ya muturire ni agithire gwetha indo kana agithi gwetha mbeca agitiga mwana moko-ini ma hi muruti wa wira kana what we call house managers na amwe magaikorwo hi matirahota gutikira ciana icio kia na njira iria njega hi nigetha hote kugia na mahinda make ma gugika maundu agakierekeri kana hi frustrations ciake cia muturire agakierekeria kuri ciana riu akora mwana ucio ri ni agire na trauma darahota kwirugamia wega kana hii darahota ona kuona tari na bata tondu hii muciari very busy darahota kumenya mitangi kwira ragerera muthuri okaga hwaini na akauma tene mutumia nake ari busy maundu-ini matigire mwana mundu wa wira so mwana ucio no agerere trauma nginya kinya handu ha kwenda kwiruta muoyo na twanona maundu macio na guku mitambo-ini ukona mwana hii ni akinya handu aigwa pressure ni ya muingihira muno tondu gutire mundu ra mu understand ndari kundu gwa kurira ogoro ni muciari ndaroneka ogoro ni nyina ndaroneka muiritu wa wira nake niwe ucio ni pressure ukona mwana ucio ni akinya handu ha kwiruta muoyo kuri hihi andu manakigerera indo ta sexual abuse itwana kiona mundu hii anakiripwo kana hii agaki sexual abuse does not only come from adu aria makiri aggressors yeah more often than not tuonaga sexual abuse yumaga especially kuri adu aria matuthiururukiirie hihi ogoro ni uncles my cousins kwa jani right kora hi mundu ni akigereire that kind of abuse yo na ciari ugakora hihi ni tondu wa tariu kihinda gia covid kurari na maundu maingi muno ma sexual abuse tondu andu marari micii na ukona andu aingi ni magerera a lot of sexual abuse na hihi mundu akinya hau hihi waripo kana wagerera sexual abuse ugakinya handu kona hihi ta muturire waku utari na bata kana gutire mundu gakwenda ori kanari so mathina ni maingi maria mangituma hihi wone mundu ni akinya handu hakwenda kwiruta muoyo mathina ma relationships ukona hihi mundu ni magikinyania handu makirana riu ri ona twakiendanire no toginya tugituranie ya no ginya tugitigane na hihi ni wagituite na matua maku ati mundu ucio niwe muguturania nake ginya riria thi gakunjwo ucio niwe muguturania nake no ru ni akinya handu ni akwira ni ndiraigwa ta ingihota guthina mbere na muturire uyu na hihi you had invested all your emotions, you had invested a lot of resources tariu netwirika kuona case I think like 2 years ago mwanake wa umire guku Nairobi agithie Eldoret akuwete ithanwa akuwete ithanwa athie gukenina muturire wa mundu uri ongi na wathikiria karugano kau kaigwa ni kaundu kegemainie na relationship no kuona mundu ucio atindikwo ni thina wa meciria tondu wa kwirwo hihi ndarendwo no nyende kwariria mwiroreri uratwirorera especially ethi methine wa relationships na marakiendana na ya maraki chat ukiachwa kubali
itikira kugerera ruo ru, seek support, omererie ruo ru, ngoro ni honaga. The best thing with an emotion is that emotion is very fluid. At emotion ni ciambataga na no cikũrũke, na ndukae gũtua matua based on emotions, tondũ emotions ndũngĩhota they are not stable. Ũngĩtua an emotional decision nĩ kuga atĩ decision hiyo no ĩgakũfail, na hihi ũkwend mũtũrĩre waku hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ũguo ona arĩa marĩ thĩinĩ wa relationships, when there is a breakup, when there is a divorce for example in marriage, nĩ wega gũ seek support nigetha ndukae kwend mũtũrĩre waku nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ wombirwo atĩ agakua nĩ tondũ wa ũrĩa ũngĩ, no Mwathani Jesu wokire gũkũ thĩ akuire mũndũ ũrĩa ũngĩ. Yes. Wow. Asante sana. And then Pastor Nwakoro wali uhoro wege depression, yes, uhoro wege mental illness, uhoro wege deep anxiety, sexual abuse, drug abuse. Tugibele muno no uhoro wege depression. Depression. No gukinya handu rore mundu wone uyu mundu ni depressed. Mundu ali na depression. Noona kana shishi signs ni rukushi kweyumiri one uyu mundu uyu na depression. Nĩ kũrĩ na signs karundo iria cingĩtũma mũndũ a recognize, especially mũndũ wĩna kana mũndũ hihi wĩna depression, kana hihi mũndũ ũrenda ku end mũtũrĩre wake. Andũ acio ndũkĩraga tuo rĩmwe tu ũguo, ti andũ othe mokĩraga o rĩmwe hihi mũndũ agathiĩ aka end mũtũrĩre wake. Andũ acio nĩ ma-exhibitaga some symptoms and some signs, na nĩ wega ona arĩa maratwĩrorera kũgĩa na that education ya kũmenya hihi mũndũ agĩkorwo na mĩtangĩko ya meciria, signs nĩ irĩkũ, tondũ depression nĩ very funny. No tũkorwo tũraria nawe haha na tũgatheka, no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩigua ndĩna ka depression na ndiramenya, tondũ depression nĩ ta cancer, ĩkũrĩaga no ndũramenya. Actually rĩu andũ arĩa magũthiũrũkĩire nĩo mangĩmenya atĩ mũndũ ũcio ndarĩ sawa ũguo hana, na especially andũ arĩa makũĩ mũno nĩo mangĩmenya atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ sawa, nĩ arabatara gũteithio. Na more often than not andũ arĩa mageragĩra depression matimenyaga mena depression, tiga rĩu ĩgĩkorwo nĩ yathi yakinya handũ nĩ atuĩka so chronic na nĩ ambĩrĩria kuonania maciaro maroneka kana symptoms cironeka. More often than not andũ aingĩ ayo cemanagia nao barabara, tiga nĩ harĩ andũ matakumĩtie na andũ matiendete kĩheo gĩkĩ na wĩra ũyũ tũrutaga wa counseling. No, counseling and that psychosocial support in our society is very very important. Na counseling ti ũhoro wa gũthiĩ kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka. Counseling nĩ ũhoro wa gũikara thĩ na therapist kana mũndũ ũcio tũgĩtaga counselor, nigetha mũhote ku-explore, mũhote nĩta ku-explore, mũhote gũthuthuria, ona ti ta gũthuthuria, mũhote gũthiĩ nake karũgendo ga kwenda kũmenya mathĩna marĩa ũragerera nĩ marĩkũ. Ũguo kũrĩ na signs iria andũ acio ma-exhibitaga hihi mũndũ wĩna mĩtangĩko ya kĩmeciria na mũndũ ũngĩenda kwĩruta muoyo. Kĩndũ kĩa mbere, andũ acio nĩ makoragwo na deep sense of hopelessness. Ũkona mũndũ ũcio enda ka sense ga kũigua nĩ very hopeless, akaigua hihi tetangĩona ona mwaria ndũiguaga ena kĩrĩgĩrĩro, ndũiguaga mũndũ ũcio arĩ na kwenda gũtũra kana ndĩ na ũhoro wa kwenda gũikara makĩria. Akwĩraga niĩ ndĩraigua nginyĩte mũthia na nĩ maragia hihi no akwĩra ũguo na no wĩcire no just another statement, but that statement carries a lot of weight, na nĩ wega kũmenya ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ maragia mũndũ akauga niĩ ndĩrenda kwĩruta muoyo, no akwĩre niĩ ndĩigua ndirĩ na bata wa gũtũra mũtũrĩre ũyũ niĩ nĩ nginyĩte mũthia na tũkĩmonaga na nĩ tũkĩiguaga. No harĩa hihi andũ aingĩ tũtikoragwo twĩna that education ya kũmenya hihi mũndũ ũcio akiuga ũguo nĩ kĩĩ gĩatũma akinya hau. Na kũrĩ mũndũ kuga niĩ no ndĩrute muoyo, niĩ ona to nginya tũtũranie, niĩ ona no ngweherere. Those are signs of depression, they are signs of suicidal thoughts. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda kwĩ-alienate kana kwĩyeherania from friendships. Ũkona mũndũ ndarenda ũhoro wa ũrata, arĩ mũndũ very social, arĩ mũndũ raumĩraga andũ-inĩ, no rĩu nĩ ambia kwĩ-isolate. Ta rĩu for example tũrarĩ na case ndiũka nĩ last week ya mũirĩtu mũnini mũno ũrerutire muoyo, na nĩ mũirĩtu ũrakĩrĩ very prospective, tondũ arakĩrĩ medical intern. Actually nĩ mũndũ ũrathiaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, na ngwĩciria hihi nĩ tondũ wa pressure cia kĩwĩra,
tondu ndathoma rugano rwake ndironire ararutaga wira shift ya mathaa 36 ya na no wega kwaria maundu macio ni tondu wa andu aria hi makire mawira-ini arutaga shift ya mathaa 30 na matandatu muthenya na ageuka kwiruta muoyo aria marakire hakuhi nake tugithoma rugano ngucia ni rathomire rugano ru arakinyire handu aroiga we arenda guikara ario wika na aroiga riu inyue hurukai hau ni ndathi gwika atia arambata rooftop kuria maragikaraga hihi na wathikirio kaigua ndarari na gwa guikara ona ginya nyumba ni kuheo arahetwo ni murata maikaranagie warora hihi kamushara kare rakionaga kirakirio kanini na hihi gutire mundu na rigi ona watuirio kaigua na kuria umete ti kundu gukire na that psychosocial support na hihi agakinya handu akona gutire kundu arona gutire kundu arona msaada ogo ni andu aria hihi arakirorete iguru mangimuteithia hihi marakimu exploit I don't know but warora ga story kau ni ukuona mundu ucio ni aragereire kahinda karitu muno nginyaga gukinya handu hakuigwa no wende kuikaria tondu we ukima moko-ini maciari akauga ni akwenda kuikaria ni kuona mundu ucio ena musukumo wa mawazo tondu arathire rooftop na kiria kingi andu marakorire ni ati mundu ucio ni eruta muoyo so kuri signs korwo andu aria marari hakuhi nake ni marahotete kumenya mundu uyu tigwa koragwo ni mundu ogo ni araumiraga mtari udaraumira ni araragia na andu ni aroka kanitha ri udaroka those are signs kuli maikoragwo na extreme mood swings kuli makoragwo na increased alcohol and drug use ukona mundu ucio riu ni ambiria kunywa excess ito tukiona mundu ukona mundu ni ambiria kunywa riu ukona aranywa muthenya mwa hari wiki riu aranywa o muthenya mundu ucio ni ukuonia hari maundu arahurana namo kuli mundu urariaga rita rimwe muthenya kana hihi ni arakiriaga wega ukona ni acenjia murire hi ndararia kana ni ambia kuria makiria because depression works in both ways so these are signs and symptoms cia kuonania hii mundu ena msukumo wa kimawazo yes na before to thiete break ire rigi tungihutia hanini kuri andu aria mahikanitie muthuri na mutumia mari na ciana ciao hau uguo hihi muthuri no arore mutumia ni tundu turi kungiona kwi mutumia kana kwi muthuri waku ru wabie kumenya ru haha hatirathi wega mundu uyu ni turoranwo tondu turacoka tukaigwa andu makarigwo na nyina wang'ani ari ya we ndungiramenyire ithe wang'ani na issue tondu arekorire hau mwembe-ini ecuritie na muraturaga nyumba imwe nake riu thina ukambia gukorererio mutumia kana muthuri agakuithio murigo kana ona ciana muthe wanyu angiruta muoyo ati inyuo kai mutuire murariku you see before tukinyite hau hakurania na gukuithania mirigo ri he undu ringi mundu angiona one haha atirathie wega ni wona ari ukimwitanire counselor maruta macio otoguo ndakwira uhoro wa kwiruta muoyo ti uhoro mundu okiraga kiroko kimwe na ona na maneruta muoyo matiukiraga kiroko kimwe makeruta muoyo ni ma-exhibitaga signs na mundu ucio ni akoragwo na tundu areka atarekaga hihi ngwiciria ni tondu wa andu gukorwo matiui kana andu gukorwo hihi matire na that soft skills cia kumenya mundu wina depression tondu this psychosocial education is not very common in our societies na especially arume tukiragwo mundu apambane na hali yake arume gutire mundu rume gukiragwo ni witu na Ngai ona mwana wa kahe ukona gutire mundu urenda kumenya mathina maria aragerera no mwana wa kairetu ni athikagiririo nie ngikura tondu ngireraniirwo na iretu ni ndakiroraga okiona ithuĩ tugithie thukuru gutire mundu watindanagira na ithuĩ ni ukire wi hake mai ucoke ogere njuku wi guthema gukama na uthiete na gutire mundu uri kuria kana wethamba wega kana ona gutire mundu uri kuria kana ni urire breakfast no airetu ni okuona ni maramenyererwo ni marorio we haka maguta wega gacure ni gacandurwo wega you know na waona mwiretu ucio ari thukuru na wone mwana kiari thukuru ni okuona andu acio eri andu acio ari matihanaine ni okuona mathina ma boy child matioyagwo no ritu na that is the society that we are in nie nawe ni tuyu guo mathina ma boy child matioyagwo no ritu na mwana wa kahi ni ageragira mathina maingi muno agigatuika mundu ungirora nginya thirikari tari for example through NGCDF
ya tariu icira heo women reps ciothe ukoraga maita maingĩ makoragwo makirora maundu metagwo affirmative action ni kurora uria mangihota guteithia mwana wa kairitu no gakora opportunities nyingi negeragwo mwana wa kairitu so ona thine wa mucii no wega kurora thuri aya na wega kurora mwana wa kahe we wita muciari kahe kau akuhiririe tondu kahe kau urarera he muini wa rwimbo waini ni akiuga we urarera kahe omenyaga urarera muthuri wa mundu na urarera mundu ukuhota mundu ugutegemewa thini wa society na kuri andu makiugaga in social streets makiuga mundu rume ni wa Ngai tondu mundu rume omwe agwa ni hathara kuri family ni hathara kuri society tondu thirikari ndigukioya magoti ni hathara kuri miena yothe na ni tondu wa msukumo wa kimeciria ni wega na mwana wa kahi arorwo tuona symptoms tuona mwana ucio ndathie wega ambiria kunywa dawa reke ituge ambiria kugucia bangi ambiria kuigira thini wa drug abuse tuhiu hena ihanya muno wita muciari mundu ucio amenye uria angithaitirwo nigetha ndakaye gukinya handu ona muturire wake ukinya muthia Ligatho rigi pasta tukiaria maundu matiganite megie kwiruta muoyo kinya twana hena kana turari na ko newsine kana gakogwo gagathi kwa mama wao gatahoete rutha gagethu thiku ya mbere thiku ya keri thiku ya gatatu ugagacoka mucii gakira ciari pole sana ni ndathiite na nipona gutikahane koguo the following day mwana akiruta muoyo you see uhoro wa twana kwiruta muoyo ni urathi ukiyumiragia muno niki kingitumona mwana akiruta muoyo otoguo waigua ndambiria gukwira ndakuonia science ile itumaga mundu ciana especially mundu akinya handu erute muoyo muno ni kwaga mwihoko hi mundu ucio mwana ucio akarora akona ndari na mwihoko kundu kungi ongorwo ni that primary caregiver hihi muciari kana mwarimu kana hihi mundu wa hakuhi muno nake kana hihi mundu araroraga iguru akona mundu uyu ni my role model ni akinya handu ni afashania mwihoko wake akona ndari na mwihoko handu hangi na ngoro ya mwana ni ikoragwo ihuthu muno na ciana ni cihokaga na ihenya muno hihi akarora muciari akona nowe mwihoko wake tariu he kisi turonaga was it there gucia niwe uragweta mwana oragade athoma ngatheti ya Ngai ngona mwana ule uragire tondu hihi wa ari thukuru ni tondu wa gutweka bullied ni twana turia tungi na atigandika kamarwa aroiga riu ri nie ndona ndirute muoyo tondu njigagiro ni nie njiaga turamu ni nie njiaga tubenjo twa andu aria angi ni ndaigirirwo na ndironerwo muno ni ciana iria ingi ciothe ona mwarimu handu hako ni understand ni nduraturana tondu wa mami witu ndirendete muno na riu akiandika marwa akiuga mami witu atigwo na wega na Ngai amurathime tondu ndirathomire tumarwa tu na ndirakiona na ukona mwana ucio hinira akinyete handu nginya hako ya isolate akona kirathi gutire mundu ramwenda mwarimu ndari na wira wake muciari nake hihi akuraihu muno na niturathie tugakinya ciana handu ha gukinya kuigwa ni maga mwihoko ciana ici turarera matuko maya itina stamina ila twakoragwo nayo ciana ici turarera cirabatara a lot of psychosocial support tondu warora environment ila twe nayo riu tirira twekaga kindu gietagwo co-parenting nie ngikura nawe ndamenya you are a millennial like me aciari tumekaga kindu gietagwo co-parenting na ndiari tafadhali muciari wa jirani ni angia ku discipline na kuonie njira angiagukorire gika kaundu hihi gatari na mitugo miega ni angia ku discipline thaici niyo ciana turarera ni mwana waku wewe wika na wakinya ni thukuru mwana ucio ndahutagio ungihitio hutie mwana wa mundu kana hiyo discipline mwana wa mundu kana collect mwana wa mundu ni andu aingi muno mekorete magotini riu gakora mwana ucio tiga we mwene ungihota kumutara na kumuonia njira andu aya angi megaga ona nginya arimu toni ndikire mwarimu ndakwira ndutaga wira nibs na ningionaga maundu macio ukona hii mwana ucio tiga hii source ya hope yake kuri muciari wewe ta mwarimu ona wewe ta mwarimu urabatara kuruta wira munene muno nigetha ukinye mwana ucio handu ha kuhota kwiitikira tondu hii mundu ucio agereire thini wa abuse nene muno
nerirwo they are not good enough, akorete oiwe ndangihota gwika undu na muturire wake, hihi ni tondu hihi ni agwire kigeranio kia form 4 na ti kugwa hihi ni hinya wake wake mathomo tahotire gukinyaniria kuhota gwika undu uri andu aria angi maragika na akigia na attitude, tondu hihi muciari amwirire nie ndiaciarire nie ndiaciarire nie ndiaciarire mundu tawe nona mundu ucio akaigwa ni akinya handu ha kuigwa onake we mwene self esteem yake ni yathie thi, na self esteem ni kindu kia bata muno, tondu self esteem is the value that you put upon yourself, value iria wewe packageaga ukeikira value ukagia na kaundu ko ga kwiyenda ga kuona your self worth, no giaga that self esteem thini wa muturire na self esteem no eherio ni maundu maingi muno nona hi kwiragwo you are not good enough, you did not do well, self esteem igathie thi na self esteem ikoragwo maita meri, there is high self esteem and low self esteem, na low self esteem ni wewe ukona mundu ni agira ni eka kindu gitagwo discounting kana ni eka kindu gitagwo discrediting, kuona ndari na mundu ngimwenda ogoro ni kirathi ndarendwo, ogoro ni mwana ucio, ogoro ni aciari matiramwenda, mundu ucio agakinya handu akona they are worthless na no one ena tendencies cia kwenda na kukinya kwiruta muoyo. Yes. And then pastor rigi tugithi kure turaruta wira kwina manager very harsh, kwina supervisors akari muno matirenda ku understand ati mutumia oni afatie gukura akiogithia kana gake thaa mugwanja. You see hatiri hado haige to separate mogithirie twana hau ugwo nona mutumia hete da understand wo muthuri nake niwe ucio. You see rigi mena mutumia ke marutaga wira kundu kumwe mutumia yake ni arona rigi akiharaso sexually ni arafatara wira, muthuri agakorwo na stress, agakorwo na depression. You see tugikate atorni turaigwa maundu tamasho makihandika and then either mutumia akeruta muoyo kana muthuri akeruta muoyo kumana na mathina ma wira-ini. Niĩ tondu ndakwira ndutaga wira na thukuru wa NIBS Technical College na hari kaundu kega muno twikaga kuria NIBS through the Office of the Human Resource. Taru aro aturutaga wira nao ni maheagwo kindu gitagwo flexi hours. Ati hihi mutumia wina kana kanini rogithia no ahote kuruta wira mathaa flexi, ati ni akuruta wira he mathaa mari angithie kuongithia. Tutikinyete hau ha uria Safaricom ndonire yeka miaka iho ya aciari gukiandikirwo caregivers wira-ini, ati no ukena kana gaku kaige haria ciakinya thaa inyo gagithio gakongithia, tutire turagikinya hau na no ni turi na through the Office of Human Resource, tondu any institution that is well structured ni koragwo ikirora the well-being of the human resource na biashara ciothe kana mawira mothe kana any organization. The success of any organization, number one, is determined by the well-being of the human capital. Na kugwa kwa organization yothe kumanaga andu aria magwithagia organizations ni andu andu acio maga kurorwo wellness yao no magwithagia organizations na ithwe ni hire turatwikire ISO certified ni kuga riu standards citu na our procedures no cihote kuhuthika kana ni maundu maroretwo ni Kenya Bureau of Standards na makoneka ni maundu mangihota kuhuthika as a benchmark for other learning institutions. Na ni tukiroraga muno aruti a wira matikae gukinya handu magena depression kana makinya handu maigwe hihi ni matindikwo muno, tondu ni ukumenya matuko maya turatura mawira matikire kuo maingi na ona maria mekuo mari ona pressure ya mona gutire wira otari pressure no thini wa any organization human capital ni roragwo muno nigetha andu acio, tondu mundu ucio aga gukorwo na mugima mwega wa meciria ona productivity yake ndiguthie wega. Gweka rugano hari mundu hari ibuku ndathomaga ria mundu wandikite akari horo wa uria productivity ingituika increase no uria nginyihanyiha. Akiana karogano akiuga atiriri mundu mwandikirwo wira handu tariu taha ukandikwo wira andandikirwo na ndandikirwo supervisor akirwo riu we wikare hau urute wira na akaruta wira wega muno. Mwene wira agicoka ayo gakiuga riu ni ngwandika mundu wa kuroraga mundu uyu nigetha arutage
wira akimwandikira supervisor supervisor agaikara hau riu akiambia gwitia reports mundu riu akirwo no nginya wandikaga reports ukarehera supervisor supervisor nake agacirora nake supervisor akongerera maoni make mwene wira akiona ndarahota ku interpret ma report maya akiandika consultant wako interpret report ile mahali mundu ria eventually mundu araruta wira agikinya handu akiona wira uria munene arutaga kuma rucini ni uria ekwandika report ekenie supervisor nake supervisor ni uria ekwandika report nigetha consultant ndakone mahitia by the end of the day mundu uria wagĩa na pressure na mundu uria wa hali athi na productivity yake ikaga gukorwo ikioneka no gakora mundu ucio ni agĩa na mitangiko yake meciria uguo ona wira-ini no nyende kwariria marakijindorera bosses reke turore well-being ya aruti a wira aitu na tumahe environment enabling ati mundu ucio ena ciana ni ikuhota ona gukimwona na ni ikuhota ona cio kugia na ugima mwega wa meciria yes reke tugithina mbere tondu twi hakuhi mathaa ndona magitengera uguo hena kiuria ki haho gi pending ciuria ta igiri uguo no ukorwo gituteithiriria riu pastor Sami Thuku yes riu ni ndenda wikira iratu cia pastor utwiri atiriri makanitha tugwika atia tondu ringi ni uraigwa mucirika fulani ndanoka ni ndu wake ihi arekorire curitie waikaraga ukaigwa twana na twi kanitha-ini makanitha na mo tugika atia kana megwika atia niguo at least tugiteithie society tondu regwa twika mucirika ndeguka ni ugu feel tondu ni ucio ni moyo wathie tugwika atia twita kanitha jugi atiriri mundu obetwo ari na maundu matatu very important kindu kia mbere mundu obetwo ari na kindu gitagwo the body kana mwiri mundu ni akoragwo na kindu gitagwo the mind meciria na mundu ni akoragwo na kindu gitagwo the spirit maundu macio matatu ni matuma mundu atuike mundu na ithuĩ twita atungatĩri onogoro hine tushughulikagĩra maundu ma kiroho that is looking at the well-being of the spirit man kana the spiritual aspect ya mundu hi mundu ucio kuheo kiugo kia Ngai kumenya gwithomera kiugo kumenya kuhoya kumenya kuikarania na andu na ngwatanĩro kuri ona other aspect ya ku address the psychological needs cia andu acio magiukire tondu kanitha-ini ona wona andu mehumbite wega itondu andu makihumbaga wega muthenya wa kiumia magwa kanitha-ini na ni ruhuthu muno andu kuhitha mathina mao thiini wa nguo icio njega acio wonaga magwa kanitha-ini makoragwo na mathina mao either physically kana emotionally na atungatĩri ni turoraga maundu macio muno tariu ni njikaga kindu gitagwo pastoral counseling na every Wednesday o muthenya wa Wednesday ni ngoragwo kanitha-ini ni tondu wa kwariria andu na kuhota kumenya andu maragerera maundu mahana atia nigetha ona tukihoyaga nao ona tukiaragia nao tukahota kumenya ati andu acio mena ugima mwega wa meciria so na riu ona gukirora the physical aspect ya mundu uguo kanitha riu njikirite iratu cia mutungatĩri ndiroraga o maundu ma kiroho maika kanitha ibatie kurora mundu wholesomely kurora mundu ucio ena ugima mwega wa meciria ena ugima mwega wa kiroho na mwiri wake ni mwega tondu ngwire o ta mutungatĩri ona Ngai we mwene ndangihota kuruta wira thiini wa muhuro wa riũa atari na mundu atari na veso kana atari na mundu angihuthira no nginya hagie na mundu ukuhuthirwo ni Ngai nigetha ahote kuhingia muoroto wake guku muhuro wa riũa uguo ona makanitha-ini tikuga ati tutire na andu mena thina wa meciria andu ni maragerera mathina maritu muno no tondu kanitha-ini andu mokaga mehumbite wega na mekirite smile na ithuothe tukaga turongoreirie gucamania na Ngai mathina macio ni mahithikaga muno no nyende kwira andu aria tukire nao kana andu aria hihi magiuka kanitha-ini ni wega ona kugia na ihinda na mutungatĩri waku na no nyende ona ku advocate na atungatĩri ya maranjindorera geria tu onawe mwene ndukae kwihoka tu o maundu ma kiroho ndukae kwihoka tu o guthoma kiugo na kuhunjia gathomo ni kega omuhunjia wothe no wega agie na some theological training na thiini wa theological training ni guthomithio horo wa kindu gitagwo pastoral counseling na ni njega muno tondu ni ukuhota guteithia andu aku
na ni ukuhota kumateithia from a knowledge point of view. Indu gakorwo no ukimahoera na kumagaragaria no kumahoera na kumagaragaria you will also be able to address the whole man, kana mundu ali mugima meciria make, ngoro yake na mwiri wake. Na tondu haria turorete ona gwiciria kaundu kau ni ukaiguite turorete handu very critical na makanitha-ini tondu turorete riu kuragiritwo ni thirikari hagukinya handu riu na muhunjia okorwo ndungihota kuhunjia utari na hihi gathomo ka either certificate, diploma kana ona degree na no wega kwira ahunjia aria marakinjira tondu ndikire muhunjia na ndikire mwambiriria wa dini tondu ndikire mwambiriria wa dini githomo ni kiega muno mundu kugia nakio ona ngoro hihi watho uyu urarehwo atungi a watho uyu maratungire watho uyu mena shakahora meciria-ini ti kanitha ciothe ihana shakahora na ti atungatiri yothe mena thina ni atungatiri anini na ngwiciria atungatiri mangiuka hamwe na to twina other religious governing bodies no tuhote kwiregiria utegweterera kuregiritwo ni thirikari na tuhote go put in check the rogue quote unquote pastors aria maragituma bisha ya makanitha yonekana iri bisha njuru muno. Yes nigatho rigi twina daika te mugutokirikiria hena madam ukuritie ohoro wigie gukop na break up ni atigwo na togutigwo tunatigwo na mwana hana baba wao kage na meciria maingi muno ndihi afatie gwika ndia tukirikiria maundu macio ni mekikaga na undu ucio wanekika tondu break up etumaga kugie na no ugie na thina wa that anxiety kana kuigwa rina ka depression itono wagitigwo na wagitigwo na mwana na hi mwana uyu akuririkanagia ithe kana mwana uyu akuririkanagia mathina maria wagereire moko-ini ma ithe. Mwana ni very innocent mwana ucio ni very innocent ndabatie gutungio mathina maria baba wao agutungirie uguo ni wega kwa isolate maundu mwana ucio aheo space yake thini wa muturire waku na ni wega kwa isolate maundu. Ingenda gukwira ni wega go seek help, seek support, geria gwethana na mundu ungihota mungihota guikara thi nake mo explore the root cause ya feeling yo raigwa winayo thini waku mo explore hi ni ukuhota ku own up decision iria ukumake tondu hihi wana gitigwo nduri undu ungihota gwika na mundu anathie ndungimu force aikare nawe na muturire waku ndugukinya muthia uguo no wega kwetha support na ni wega you look for a therapist or a counselor muikare thi nake mu explore the root cause ya mathina macio mwinamo na hi no hote gukinya handu uhote gwitwira matua ma kuhota guthie na mbere to tukaga counseling ti kwirwo uria ugwika riria andu moka counseling kuri nie matiukaga nigetha ndemere uria megwika na hau neho andu ingi maonaga hi counseling ti kindu kiega tondu andu ingi matiendete kwirwo uria megwika. People become very reactive no counseling ni guikara thi we mwene uteithio ku own decisions uhote gutuara matua maria ungihota ku own no uhote gufuatirira decision icio watua nginya ikuhe solution ya mathina maria uragerera. Uguo no ndimumiririe atwethe no oke twaranirie tuhote kumuteithia through psychosocial support. Ni ngatho. Yes. Kana matha maitu nimatutwara ihenya Nancy thengio muno mwari wa Kang'aru asante Blessed Njeri thengio muno odume na kama umsenangu na ndikipasta tukirikiriria ri hena mundu ngenda ringi kuigwa tu uyo kimwariria tu mwe hamwe umwaririe tu ndiye agikunyitia atia ndio kana withini wa mitambo ya social media na mbere agikunyitia nayo huthu muno tukirikiriria ne ngoragwo na social media handles guheana ya Facebook uthie Facebook wethe Pastor Sami Thuku Pastor in full uthio like page iyo no hote kunyandikira hau na no tuhote kwaraniria nawe no hote kunyona ngoragwo Kirigiti Kiambu Kirigiti opposite Kirigiti Stadium kurigania na kanitha wa PCA hau no hote kunyona muthenya wa Kiumia kana muthenya wa Wednesday hwaini na hihi mithenya eno engi no hote kunyona thini wa thukuru wa Nibs Technical College haria exit 13 Ruiru ugioka tu hau ugiorenda gucemania na Pastor Sami ni ukunya na ofisi yakwa Russia building second floor room 201 uguo no uke hau
mundu wothe hihi uragietha mataro ma mithemba yothe, mataro megie githomo, mataro megie kothi, mataro megie maundu ma kiroho, no unyone. Namba ciakwa cia thimu ni 0720 459195 0720459195. God bless you. Amen, amen. Wow, ni gatho cia mwanya muno. Etago Pastor Sami Thuku, ni mutarani, ni counselor, ni tumanake rucini rwa muthenya wa umuthi. Ni gatho cia mwanya muno tugagikwendithiria mahinda mega mena umithio. Thank you muno. Ni ndacokia gatho ni gukorwo guku. I look forward to come some other time. You are most welcome. Thank you muno.